Nĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka inya wa thirikari ya kauntĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ ũkoretwo na ngucanio, arĩa maikaraga hakuhĩ na haha makiuga matirenda harehwo kĩara. Kũirigwo kwa mũgũnda ũyũ nĩ kũrurumũkĩtie ngucanio ĩyo, aikari makiuga thirikari nĩ ĩrenda kũmakungia wara. Mokĩte na issue ya gũthondeka dump site na rĩu ũngĩrora dump site ĩyo ĩ tũthiĩte ta public participation nĩ twaregire na tũkĩrega. No rĩu ĩ harakinyire kũrĩ handũ mareka gũtirĩ ũma ũrathiĩ na mbere. Nĩ matige kũhũthĩra lugha ĩyo atĩ nĩ rũgiri maraka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrekĩrwo. Nĩ tũĩ marenda kũhũthĩra time ĩno ya corona tondũ nĩ moĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo people's power tondũ tũtingĩhota kũgoma gũkũ atĩ tũke tũmomore rũgiri rũrũ na tũrũ stop. Aikari marauga no nginya mawoni mao maheo gĩtĩo na makoria honge ingĩ kũingĩrĩra kuona mũgũnda ũcio ũrĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Chania na hakuhĩ na mũciĩ na mũthigiti. Na handũ haha hararehe mborera nĩ handũ hanini mũno, rũĩ-inĩ rwa Chania. Na handũ hothe harĩ mborera hatirĩ control. Kwoguo rũĩ rwitũ nĩ tũrona nĩ rũkũra. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩkũra tondũ haha okĩte gwĩkĩra ũhoro wa mborera nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ itũ. Kwoguo nĩ tũraigua tũkĩenda kwaria, tũiguo, mborera ĩtwarwo handũ hangĩ. No thirikari ya kauntĩ yugĩte marairiga mũgũnda ũcio kũũgitĩra kumana na tũrĩa nĩme na aici a mĩgũnda. Ploti ta 482 ciaiyirwo nĩ andũ, nĩ cia thirikari, koguo kĩrĩa kĩratũma tũgitĩre tĩri ũcio na twake rũthingo nĩgetha kũndũ kũu gũtuĩke nĩ kwagitĩrwo. Oho, Ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩaugĩte atĩ ũhoro ũcio nĩ ũingĩrĩtie ũteti, ũndũ aikari amwe marakararia. Nĩ kũrakorwo na maũndũ na nĩ twĩyoneire ta wiki ici igĩrĩ hĩtũku nĩ gũkoretwo na andũ ateti magũire ithurano ciarĩ ho na makoretwo rĩu magĩciria ngwĩciria no mariũkie ũteti wao kahinda-inĩ gaka. Ndĩkĩmere rĩu rĩ, maya nĩ mahinda marĩa matagĩrĩire na nĩ ta ũrĩa mũndũ eragwo ndũngĩthiĩ kũrĩhia mũndũ thirĩ waku mathiko-inĩ. Ya county government rĩ, ĩkĩenda gwĩtetera rĩ, MCA witũ nĩgetha etĩkĩre ihoya gĩũke haha rĩ, akwambia kwĩgwatia nĩ ũteti. Mũtaro ũyũ wenjetwo haha nĩguo ũrehete ũrugarĩ tondũ aikari a gũkũ marauga atĩ matirehoka thirikari ya kauntĩ gũkorwo no rũthingo ĩraka matekũrehe kĩboya haha. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.